Mũthenya wa rũciũ nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto aratanyĩtwo gũtuĩkania icigo-inĩ cia ũmbunge cia Mathioya na Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũhumba riri harambee irabangĩtwo nĩ sacco itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ magongona macio nĩmatĩrĩtio amu mũnini wa president agakorwo mũcemanio-inĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta na nĩwe ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo harambee-inĩ icio. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩkĩrĩire nganja harambee iria ikoretwo igĩthaganio mwena ũyũ nĩ sacco itiganĩte. Na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩ concerned nĩ tuonete sacco igĩka harambee na harambee ĩyo yarĩka gũkambia ngucanio itathiraga. Mbeca nĩ ciarĩirwo nĩ atongoria, nĩ ciaregire kũgayanwo. Kũringana na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa thothaitĩ kaunti-inĩ ĩno Bernard Wanyoike, arũgamĩrĩri a ikundi nyingĩ makoretwo magĩthagania harambee hatarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kĩwatho. Sacco iria ikwagarara financial processes na procedures ciĩgiĩ kũ safeguard mbeca cia mũingĩ, tondũ mbeca cia saccos nĩ cia mũingĩ, arĩa mekwagarara nĩ tũkuoya makinya ma kĩwatho. Magongona matirihwo, arũgamĩrĩri acio macokaga gũkungĩria wara memba ikundi ciao na marigĩrĩrio makehiũhĩria na kĩgĩna kĩrĩa kĩonganio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũharagana gwa sacco nyingĩ. The supreme organ ya gũthondeka matua thĩinĩ wa sacco ĩtagwo AGM, annual general meeting. Ũngĩaga kũruta hinya waku hau, maũndũ macio mangĩ mothe ũreka sacco-inĩ makuhĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo criminality. Na nĩ ũru mũno mũndũ gwĩkaga harambee as a leader kana mũndũ oro wothe member wa sacco agĩcirĩria arekĩra members a sacco matamũhete rũtha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Can even call for this.